na guku muci wa Nairobi Polycarp Igathe na ndage kweria atiriri we ni tondu we niwe mwenye Nairobi ino ri na iria turenda Igathe aturugamirire nigetha manage indo citu ri ni kiuria kiriko giki ungienda tukorwo tugikimuri kana ngoro ngimuria ni tondu we niwe wi Nairobi we niwe wonete uru okoni uru wonete ikia kiuria giaku muhwa waku haria ha Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndumiriri nini ni igire imwe nyanya igire gwiraga kwaraniria ni kwenda na tigutwa cira gutemana miario tigutemana ruhio na kirigoro igitire kia hotana twaranirie ni tugitire Nairobi igwira mama igagicuka gicoke mucie gigucokio mucie no karibu sana asante sana wi mwega rucini ruo muthi na thikiririo the ndamugeithia haria hothe muri thank you atiriri Nairobi hana atia Nairobi ni njega no andu maratuthumbura no Nairobi ndire yathuka no ni njega na twina kirigiriro kinene muno ati nitugucokia ruwi mukaro na kuria indo citu ikoragwo na kuria ngundu citu ikoragwo nitukuruta wira mwega na mweri kenda twike uria kwagirire tutikeethere mutino mweri kenda August tuicaririe munyaka na munyaka ni guthura kiama kia Jubilee na kiama kia Azimio. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Tukoro tugishina. Na ndona ukunegereria mweke uyu ukihũthĩra camera 1. Ni twambe tumenye Igathe no nginya ha tukinyite muthenya wa umuthi. Polycarp Igathe wa Kamau ni munjiru wa mbari ya Gakuo na kihumo kia kana kiao ni kuria wa Njerere Murang'a arabu andu aitu magitamburuka magaikuruka Nyandarua migunda ya kundera kuu ungithie Nyandarua itura ritagwo Rurie kana huho-ini Olkalau kuu niu nikuo andu aitu makiumire nikuo baba akuriire na maitu agikurira Pasenga no mao makiumite Limuru kundu gwitagwo Tiekunu koguo ithuĩ tũrĩ kũndũ guothe magacoka magiũka mami agĩtuĩka mwarimũ wa primary nake baba arĩ stores controller agĩthomithio nĩ Power agĩgĩũka gũikara Nagara Nairobi nĩkĩo ndaciarĩirwo Pumwani Pumwani hospital ngĩcoka nake agĩthama Nairobi tondũ ngwĩcia auma gĩcagi-inĩ onire Nairobi ta gũtaramũtwara wega agĩthiĩ agĩceto Ruiru rĩu nĩkĩo niĩ ndakĩambĩrĩria gũthomera St George's Ruiru primary na ngĩthomera natharĩ ya Ruiru nake baba nake agĩthiĩ ũguo akĩandĩkagwo baba acenjagia mawĩra ũrĩa njenjagia agĩthia kiandiko Kenya Meat Commission andiko Kenya Meat Commission ikio ngĩaragia gĩikamba ngarikia ngĩthomera kũndũ gwĩtagwo St Paul's Primary Athi River Makadara he cukuru gwĩtagwo Athi River Primary ni ndari school boy school captain cukuru ĩyo Makadara ona ndarire Thakara Media kwa ya mbere handũ hetagwo St Jude's Parish hau Athi River ngĩcoka ngĩthiĩ Nkombo High School Meru ngĩcoka ngĩũka University of Nairobi ngĩthoma economics koguo am an economist ngĩcoka wĩra wakwa wa mbere warĩ ndarutire wĩra thibitarĩ-inĩ da graduate ndandĩkirwo nĩ Queensland Health kũrĩa Brisbane Australia koguo ndambĩrĩirie wĩra nĩ kwandĩkwo nĩ thirikari na rĩu kũronekana ta ngũrĩkĩrĩria career yakwa thirikari-inĩ I used to work for ĩtagwo Queensland Health the State Department of Health of Queensland kundu gwitagwo Brisbane as a budget officer kugayaga mbeca cia thirikari central kwĩ mathibitari-inĩ koguo nĩ njũĩ ũrĩa proper management of hospitals and health centers ngĩcoka ngĩũka ngĩandĩkwo nĩ Coca-Cola ngĩkĩingĩra Africa Online ngĩingĩra breweries ngĩingĩra Hako Industries ngĩcoka ngĩũka kundu gwitagwo Vivo Energy kana Shell ngĩcoka ngĩingĩra Kanjũ governor ngĩcoka ngĩandĩkwo nĩ Equity na eni ũyũ mwanake munyinyi uteanangite uracaria wira wa gavana Nairobi muthuri na mundu tari ya kindu kene uria thigino yake kuguo othe gutire handu rwanyitwo na maroro watiri no menye kambuni icio ciothe ci auditagwo guothe ona dauma politics no menye waingira politics pegi gwitaga politically exposed person PEP ndekirwo uthuthuria ni Central Bank nigetha nduike MD wa Equity Bank Kenya na ngionekana ndi mutheru ni mathire makwa ni ndihaga gutire kindu kene ndi andu aria metekitie karwimbo karia getagwo ndaugire ndikare athigino yene niguo njigire ciana muthithu ati ona ingĩaga gũmatigira kindu ndamatiga moko-inĩ maku Ngai ni
na nikio wonire ona ndahura ribathi haria ngiuga riu haha ri andu moka gutemana moka kugaya Nairobi mari ari o wene nie kiu iyo tio Bible ria ndoire ngirora iguru ngira mwathani Ngai ni kwenda kuruta koguo that is Polycarp Igathe in simple. Thank you. Thank you. Nwega muno makiriria Igathe na tukwambiriria na mandetu iria wakorwo warikia nayo ni tondu ni urenda gukorwo kiramata indo cia Nairobi na ndakena ni tondu nigurite non seize tugitagira indo cia Nairobi twi guku na ndakigwo nawe umite kihumo haria Murang'a koguo tutikiurite twi hamwe Mugikuyu wothe ni wa Murang'a uri tutika turikiri na hawa wambiriria warikia nao twambiririe na hawa warikia nao andu makui urari munini wa governor muci wa Nairobi na amakoria atiriri niki kiratumire Igathe etigire Igathe arathire niki na riu ningi arenda gitio Nairobi uria ndekire ni ucamba ni giko gyo ucamba hatiari guoya ona hanini kweherera gitita kiu tondu korore ndaikarire hau ri ingirahimbita kigwa na uki tarume aria ngiratumia uria mamwikaga ngero iria mugeragwo ni ateti ni ngiramugera ati ni murahe mushara na atiri wira ndiraruta ni ndiraria irio na ciana ciakwa na mutumia wakwa no ni inywe turagera ngero ndeherera giti kiu ri tondu andu muga ni gwitigira ri gwathire atia ni ndathire ngiona president ngimwira kahora munene reke nguhe uhoro haha warega kuoya wira uyu utwarithie wi jemedari na murute wira haha hatiri wira haha ni gute na miaka igithira iri no akionire munene wakwa ndamonire voi akinyitwo akihenererio ni andu meho ndiragwetire muthenya ungi akiingira giterengeini na wira wa deputy governor ni ku advise governor. By the way hatiri wira ungi deputy governor arutaga ona mehitwa make ni mo macio koguo hatiari gwitigira hau hari ona Biblia ni yugaga let your yes be your yes and your no be your no rugamira handu hau na ngiuga ndikwihaka giko ndiconorithie njonorithie andu aitu na njonorithie ruriri rwitu riu korwo ndikiguoya ri mungi ingiretirwo kiguoya korwo ndinarugama rita riri gutwiki na rita riri ndirakiuga ni ngurugama tondu ndambire kubara ndirauga atiriri tareke nyone andu aria marugamitio ni Jubilee ndarora othe gutire mundu wi marua mahiana mundu uyu ungi turacindana nake uraheirwo digiri-ini akiri nayo ni tugucemania mweri 9 ni wira wakwa ti ku verify kana na marua kana ndakiri ni ona hau tiho ndirarora ndorete haria mweri 9 ndirarora riu ri twacokio andu mahiana utoria kwahianaga nikio ndirarugamire ndauga atiriri kaithuo tugutura twi comfortable as individuals na ruriri na bururi witu uthuke tondu Nairobi niyo sitting room ya Kenya na Nairobi niyo enyitiriire every region ya muno andu aria maragia uguo turaria ithue anka itu haria hariho Nairobi niyo ikoragwo ekuite mburi ta that's really the fact na tutire twatongoria Nairobi mweke ni tuhe umweke riu ni tuhe umweke na twire andu matuhe mweke riu tunyitirire haha tondu na haria iguru ni undu woru mwe wa bururi ni tukiheanite wira tugakiuga ni twetikira because of unity of the nation ni tuku support Raila Amolo Odinga ni tukuhe ona to Raila Amolo Odinga ni tukuheana gite gia president no twaheana twatigwo na andu tareke tucoke tuthire ro hau Igathe tuthire hau hatiriri niki giatumire weherere niki gikiwonire tondu ndigwa turatwariria na thimo hanini Nairobi yahanaga atia thiini wa ihinda riu mwikarania na Sonko ri Nairobi irahanaga ta riu twengirire tugikora tukiingira ku twakorire tauni yari na thire wa hakuhi 60 billion and pending bills ndaigwa riu nikinyete 85 billion it's even worse gutiari mathabu mekagwo ahuria biashara mathecagwo tuhiu tauni ino tondu inspectorate yahianite kindu kingi ndungionire gakawash ndungiahirwo gakawash kahoshu ni twamenya ona kawira ka andu a miariro mageragwo ngero guku na ona tukinegenagia Sonko ni okiria kieheria tu ati mundu ratindika ndiraruta wira wa moko ngitindika gaturori ngairwo ni nguri ha ciringi 30 na 50 na ndiraigwa uhoro ucio ni ucoketie na ni ngweheria ka uhoro wa licensing taxation marakara mari urona naro andu ahuria biashara Gikuyuri katari kunyarirwo Nairobi ni arakaru na mena right ya kurakara ungiingira Gikomba uingire thoko-ini uingire marigiti uingire ku
giko na nĩ ararĩhio ses nĩ ũrarĩha magana matandatũ no ikarĩire gĩko kĩigana ira ndĩrarĩ na gũkũ Kayole na ũngĩona gĩkore koguo rĩ kĩrĩa ndonire rĩ nĩ atĩ andũ aya maroka gũtunyana na nĩ andũ acio nĩ Kenjokere nĩ andũ atatũ na mũnene wao nĩ araririe nĩ ũraiguire nĩ ũraririe ũcio wĩtagwo Duale ucio wĩtagwo Duale ũyũ ũrarĩ kĩrĩa ucio nĩwe Eden Duale ũngĩkaigua mũndũ githĩ ndronire ũrĩa araririe ni ithuĩ hatirĩ mũcumarĩ tũraingĩrĩra no nĩ tũĩ arĩa maranyarira Nairobi na ndĩramarora ngamera rĩu Nairobi nĩ itũ ithuothe ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo no kũgĩa kanyamu no ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa kanyamu Nairobi ona ti kũbangwo tũrabangwo nĩ kũnyarirwo no igua na gayano rĩ democracy yugĩte atĩrĩrĩ majority their way minority their say no waigua gũkũ Nairobi ndakwĩra ũngĩrora CFO tondũ chief finance officer wa Nairobi chief finance wa Nairobi nĩ gũthiĩ gwĩkwo investigation kana matirĩ relationship na mũndũ ũcio ũratũmirwo nĩ mwena ũrĩa anjarĩrĩria tũkĩeheria ũhoro wa community Duale ucoke ũthiĩ ũrore acio andũ arĩa mararĩa Nairobi niĩ nĩ ndĩmoĩ nĩkĩo ndĩramwĩra muhe hei wĩra ũyũ rĩu nduĩke gavana nyitĩrĩre tũrute mũigwa na mahiga na mahira tondũ nĩ tũĩ harĩa ndĩranĩrĩire ndauga nĩ ndĩramenya harĩa ndutu ĩrĩ na nĩ ngũmĩruta mũndeithĩtie mwanyitĩrĩra na tũtikũrenga kĩara ũkĩruta ndutu kana mũigwa rĩ mũndũ ndaregaga kĩara no nĩ tũĩ harĩa nĩkĩo ũronire mambũrũrũka ũguo na rĩu rĩ tondũ ithuĩ tũtirarora rũciũ rwitũ tũrĩ Agĩkũyũ mũno rĩ nĩ tũrahũrana tũtiranyitana o nĩ rona ũrĩa maranyitana tondũ nĩ moĩ nĩo maragĩkaga atĩa nĩo marakamaga Nairobi na makanyua nginya rĩa mwana na makainĩkĩrĩria no rĩu tondũ nĩ marona he mũndũ ũroka na ti mũndũ ũrĩaga rĩu makebanga na nĩkĩo ndĩrauga Mũgĩkũyũ eha na ona bara ĩrĩa President Uhuru Kenyatta wĩra ũrĩa aruta na kwaga kũmũ appreciate no maũndũ macio maungumania na nĩgetha ndĩkie ngũcokerie kĩrĩa rĩ gĩthurano August 9th rũrĩrĩ rũrĩa nĩ census ya Mũgĩkũyũ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩendete ungumania na kĩrĩa gĩtendete ungumania kĩrĩa kĩendete ungumania kĩ mwena ũyũ mwaki wa yerũ kĩrĩa gĩtendete kĩ mwena ũyũ wa umoja mũtino kana mũnyaka 9th August nĩguo mũtino kana mũnyaka wa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ bũrũri wa Kenya na itũra rĩa Nairobi either tũthiĩ harĩa tũgĩre mũnyaka kana tũgĩre mũtino na twatwara marakara nĩ mũtino no twatwara kĩrĩgĩrĩro gitũ rũciũ rwitũ nĩ twauma na mũnyaka tũgĩe president tũtigĩrwo Nairobi na tũthiĩ tũtwarane hamwe na andũ arĩa angĩ na tumĩre o ũrĩa maumĩrire magĩtũhe Kĩbakĩ na ithuĩ tumĩre tũnengere Raila tũheo gĩtĩo tũrekwo tũrute biacara acio andũ angĩ mendaga wĩra wa wabici ithuĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra tũtiendaga gũtinda tũgĩtuĩrwo no rĩu nĩ tũgirĩtio nginya kũruta biacara na tũragirio nĩ andũ atatũ nĩkĩo ũraiguire ngĩarĩria ngĩũria ma MCA maitũ vote 5 biũ inyuĩ tiga ona kũbangwo mũgayagĩrwo nĩ andũ atatũ makamũgaĩra kaĩ mũtangĩconoka Mũgĩkũyũ na nĩwe wagayaga kuma tene na nĩkĩo ndĩrera andũ muhe wĩra wa gavana no mũthurĩre ma MCA a Jubilee akendĩkie ngwĩciria nĩ njaririe nĩkĩo tũkũheire kanya gaka nĩgetha ũke warie na andũ a Nairobi akendĩkie haha tũrorete rĩ no mũhaka twĩtĩkĩre tũthure ma MCA ma Jubilee Nairobi yothe niĩ ndĩroria ũhoro wa member county assembly tondũ 85 to make sure mũndũ wothe ũrũgamĩte na Jubilee na 45 of us nĩ mwanengera nĩgetha tũhote kũmanage tondũ andũ a ODM tũkĩrĩ nao koguo nĩ twaihũria nyũmba rĩu tũrute wĩra andũ mone mawĩra na tũroka kũruta wĩra wa gũthondeka environment wĩra wa gũthondeka economy na wĩra wa kũrũgamĩrĩra kĩndũ tũreta jamii mĩciĩ ũtũrĩre ũndũire nĩgetha kĩrĩa kĩho poverty ĩrĩa ĩ Nairobi yehere. There's a lot of urban poor na andũ ahũtu
Nairobi no kuo gutigarite andu aria mararagira andu agicagi ungithi North Eastern mundu ni anyuaga iria nginya ukoya kaburi Nairobi kure mundu rararira na niguo na andu aria manyaririkite muno Nairobi ni Agikuyu koguo no ni tukwenda ni nguhoya muno na gitio andu aitu othe ma turore rucio rwitu turirikane ciugo ciaririo ni Uhuru Kenyatta mena the late Michuki Murang'a Rally March 2011 tukirwo tuingirite ciama cia kiama giake ndikwenda gucokera ciugo icio tondu ni cia kiaririo augire auga utire kiama tutaingirite tondu Muikamba agacoka Wiper twarikia githurano mweri 10 mujaruo andu a iria-ini maingire kiao gia icungwa uyu ungi aingire Mubukusu andu a Trans Nzoia na Bungoma maingire kiama kiao kia DAP andu a Kakamega maingire ANC ndigugitara ciothe andu a Kanu maingire kiao UDA tigitu kinene ithuĩ twathiĩ kũ na ni urona bururi ugayagwo kuringana na uria mucokaniriire na Mugikuyu aingira kiama kiriku ni kiama kiriku Mugikuyu acokerera na Jubilee irari wira na mundu wi wira ri ndatindaga mungetho akiheana njuku no horo Mugikuyu irari wira atongoretio ni president koguo ri into ndirauga guo no Nairobi mumenye wira ni very simple wira ni society wira ni kunyitanira tumitue democratic tumitue Nairobi tumitue transparent na Nairobi tumitue working essential services icoke na tumenye Nairobi nio bisha iria ikoragwo inyitirire andu othe in Eastern Central Africa ino ni niguo murango wa Eastern Central Africa ni ithue capital city commercial ya Somalia, Ethiopia, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Tanzania otiwiru ungiheo mundu utari ndungihithia mburi gwi mundu utari na ndungihe wira mundu utari na wihokeku that's the point that's the point thank you muno makire no tuguthi na mbere na gugicira na nigetha tukorwo tukiurania Mugikuyu atigitwo ha nie muthenya umuthe ndirenda kwaririria Mugikuyu ni tondu turario horo wigie ni gaka ni kameme na turariria Mugikuyu urio thiete na mbere na kuigithia thiini wa Nairobi na ni akoretwo akenyamarika na njira nene thiini wa miaka yothe tukoretwo na devolution no mbere nene no ukorwo gitwariria ni gukorwo ngirora ndumiriri yaku kuria kwa Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, ndumiriri nini ni igire mwe nyanya igire thiini wa Facebook yakwa ni mai na kihumo wiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri ekwori tene reke nyamba guririkania cigie Farmhold Ventures Limited ni kambuni etekete bururi-ini waragania hari wendia wa migunda riu mena mugunda mwena wa Malindi uretwo Faraja Gardens Malindi Phase 6 utetia frafra nene arami ya Malindi guthie Lamu na ni ndege 15 tukuma tauni ya Malindi mena offer bei kana thogora ni mufashire na njira nene broti cia 50 by 100 already ya thogora wa ngiri 100 ria ikomito obuku na ngiri 30 otwarwo kuria mwena wa Malindi no cokio kuria guku Nairobi hatari na mrehi ni otugaga free of charge kuna discount wagura cash ukanegererio discount mwagura mwegi kudi no muraheo discount Mero iro town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank ni ndo horo makiria mariye gwetokera 0704 00033 0704 00033 Farmhold Ventures Limited guiding you to own randelia nao nigetha ukorwo kigira broti kana mugunda mwega muno kule mwena wa Malindi thiini wa ikere karire tuingirite kana twi thiini wa rio tutana tukiinikiriria nigukona ngiri 300 akoguo ni kwitukira pay bill ya 570 account name wandike kiugo jaza wikire ciringi 99 nigukona ciringi ngiri 300 pay bill number 570 account name wandike kiugo jaza wikire ciringi 99 tu tukiinikiriria ikere karire nigukona ngiri 300 turathie na mbere na kwaraniria na muhuraniri wa giturwa kiao gavana thiini wa muci wa Nairobi Polycarp Igathe tugithi na mbere tukimurike maundu maria agukorwo agikirira na njira nene makiria
na toguo ndakwira ni ati ni gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu uthi na mbere na kwaraniria nani haria Facebook ni gukorwo tugicokereria kana no nginya tukorwo turi na ihinda ria gukorwo tugigithoma ndumiriri cianyu ni one nyinge muno makiria ni murathie na mbere na gukimuria ciuria na iria ndahinya kana tutariria meri matatu maria ndinamo guka hari ciuria ciaku turathie horo wigie muikari wa Nairobi na muno makiria kwa ihinda ri ndenda twende hanini tondu twiragwo mugikuyu ndari mukiigua kiuga ngwa cia mwana wene ni ihoragia mwaki koguo wambe wende mwana waku mbere ndungiuga mwana waku ni ihoririe mwaki mugikuyu hatigitwo ha muci wa Nairobi kuringana na uria wanakorwo ho rungu rwa Sonko kwa ihinda ria muikarire nake na thaa ici wikuo ni ukoretwo ugithiururukanga urona mugikuyu na future yake Nairobi ihana atia ndiri handu hega kahinda-ini gaka ri ndikiri handu hega ni undu wa riri tariu reke njoe andu a Nyamakima reke njarie ndeto cia andu a Nyamakima na horia biacara Nyamakima na Gikomba nako tariu tondu ni ndirathigukana ni tuikaraga nao ngimoria ri mahaicaga ndege mundu akagwa kundu gwitagwo Gwanju akarehe indo no aigua thi kwi mucaina akarehe indo arehe indo oka kwendia guku ri o mucaina uria agurire ri akamucoka thutha agoka kahingura nduka o haha Nyamakima mundu ucio akendia indo ciake uria Mugikuyu arehire indo cost iria agurire Gwanju niyo mucaina arakenderia koguo ri kiuria ni atiri kaigathe urenda tuigate mucaina Kenya ndauga atiriri wetathie ugerie wike uguo Gwanju wetathie oye indo mucaina oke guku agure kindu we uthie kwao wendie tondu twanaikara nao tathie ugerie ugure mugunda Australia uge atiriri ni nyumite Miru na ndina mbeca kana nyumite Limuru ndina mbeca ugithie ugure kamwene mabururi mothe siasa ni maslahi ni kurora yu karora aria mundu ucio agikanya akoria kaitari thirikari acoka aingira guku city county arora hatire handu egitiini njira no wigitiini ya cabinet Mugikuyu Nairobi njira ni turekereirie tuthiete tukarora uramati wa indo tukarora gucaria indo muno tukariganirwo atiriri wacaria indo ri na tondu ni ngoretwo ndi businessman maisha makwa ri haha iguru ri twina ki no ni tondu tukoretwo na president tugaturika twina turika na ithui turanite twina turika na reke na tugacoka tugathinjira ngoma muno nethoire guthinjirwo no igua tugacoka tukamithinjira ati magongona maria tureka ni guthinjira ndaimono riu tondu twina riu ri hakinya handu ni twakiheana kaheneri Rwanjora tondu president aheagwo Rwanjora ndaheagwo Piro na president witu akoragwo na Rwanjora no mwaka mukihe muthuri kana mutumia wina kiene mundu uronekana ni ahiana uria ahiana na nikio ni gutire kindu kirangenia ta deputy president witu Martha Wangari Karua ni mundu uratuthomithia maundu manene muno na ni agutuika maitu wa bururi pio na titheru ni maitu wa bururi ni ndamumenyire 07 ngiona uria arugamire ngiona uria arugamire ngimenya riu ni ndamenya na riu aturugamirire hau no cio mumenye ni wa watho riu ta imagine hau mena Raila na matiriaga kindu kiene macoke mena mundu ta ni haha Nairobi tucoke tugie Martha Koome niwe wi guku tondu judiciary niwe nyaririte koguo hau niho Mugikuyu neire thina Mugikuyu ake indo ciake akiona thina muno andu a miariro urore mundu wa miariro mundu wa kibikibi andu a thoko uroingira thoko uthie na guku nakara uthie City Park uthie Kangemi uingire Jericho uingire Dandora uone uria turaikara mwena wa Islands especially na ona Nairobi yothe uthie na guku Ngando kundu gwitagwo Mwamberi Road uthie mutu-ini ndirathire guhe example tondu ni ngithiungukite uingire kundu ta Ndagureti ciana citu irenderio ndawa cia kurebia iria andu methecaga na cindano nacio kuna kundu ta Karen warora ukaigua haya Mugikuyu we kundu Mugikuyu ikaragwo ndeciragia mbica iyo ikoragwo riri o Mombatha urothie haha wone thina atumia wone thina menaguo na kwaga mawira manake na atumia muno na ithuĩ twendaga space ona kundu guothe maranjira nie ndukahe kindu ta ndirathire Rwai ugacemania na mutumia akwira nie njakira thoko wone kana ndikwihota nie haha ri nie ndirenda kindu njakira thoko koguo Mugikuyu maundu maria arenda ni kuheo space
arute wira wake no no igwa ndaraheo space na ndarakeheo space niki Nairobi tura collect over 200 million shillings ikagayanwo ni andu atatu ona mishara ndirarihwo ya andu akanju mbeca iria irakinya account-ini ni 30 to 40 million ta imagine mararia ciringi milioni imwe every day icio nicio mararia makagayana na ti matirari na maria ri kiria kirandakaria ni kiria kimakagia ro tiga kundakaria ri mbeca icio matirathi magaka ma factory ati tukaigwa ni ambiria factory ya mabati ya nguo ya ki maroya ciothe rorete Dubai marehura hau ndege ungithie Friday ungienda kumenya andu aria mari indo thie hari urugame Friday airport wone ndege iria maraingira maracikuo maumite irahurwo Dubai iria ingigathie kuria kungiruma maroya indo citu magatwara nja ya bururi na tukithi na mbere ri bica citu tukeri nacio uhoro acio baadaye ni ndona bica cia mukuri ukoretwo gicera na tuko tugiciaririria ringi tugithie kuinekereria no twateire Nairobi atia tene Nairobi yoikaine atiriri tariu ona kuri mawira maingi muno makiria ma andu a Murang'a ni ndinda kumatugiria ni tondu ni marutite wira munene matuko macio matene tondu ukorwo ni matuko maya ringi ni tungigehe handu tungikinyite hanene muno makiria twakinyirie atia tugite Nairobi tukimenena moko-ini ma andu aria angi ngwiciria ni kio gitu tondu twi focus nene muno ti mahitia twaceraga nigu tariu ri mundu athuri aria mokire guku Nairobi tene ri umwe ni guka witu wa kuma oro athia ruru rwitu gwetagwo gikonyo wa kanywira na niwe wahetwo key to the door ni Kidero riu ukirora andu acio mokite guku mokite na maroraga rucio rwao tarona maritwa maria maheaga kundu getagwo gicuka kia matawa gigetwo gikomba gigetwo starehe gugetwo mihango gugetwo ciiko gugetwo mwiki ni raigwa maritwa tondu mokaga kwirutira wira wao na moko mao kundu kugitagwo nginya mwihoko matura maria magiukire namo no haria twatereire twaingira biacara-ini muno tugicoka tukigia kamwene muno mugikuyu umuthi ri ndarahota guikara thi makaraniria tutiri ndundu na twekora mugikuyu ndena muke we ni waigwa mundu akiruma Raila ni waigwa mundu akiruma uyu ngitura cindana nake kiama-ini ni waigwa mundu akiruma ithuiri majino na irumiria turaruma muthamaki witu igi siasa ndiraria siasa riu ona gikorwo nduramwenda ucio akiriwe muthamaki witu twina kingi na ni ithu twamuthurire tarora thina uria twahe Kibaki by the way da niwe mugikuyu agikaga uguo tondu ndakiriaga gwakwa niguo tugaga na ndanyuaga gwakwa ndiri na kanyamu gakwa tiga kunjira uguo ithuĩ tondu twari ciana na twakurire na Moi tukiinaga tawara Kenya twarega kwimenyerera andu a Moi ni mefomete formation ya Moi iho na ni turamiona irekira rangi wa yero ikimwira ni ngumuigirira huru baro iguru guku tuhetwo icungwa tuhimbite tuhone COVID-19 tukaheo ndutura ya thayo tukaheo ihwa riri ringi ciama igoka ukono guo twanyitana no mwikono arenda guthie haria na ndrendo turore character ya mundu wothe urarugama na kiama giki kingi character yake mundu ucio muhure mbica unjire niki either we mwena ucio ni undu wa kurakara ni disappointment ile ukoretwo nayo and we understand na nikyo raigire ngira andu horeria imarakara he handu hakinyaga tondu marakara ni mutino ni mamina baba majira marakara hingo ciothe ni mutino na tuthiaga irebe-ine na mara githe marakara macio tomo matumire tukaya governor uria twagire Kiambu ni arikirie andu maheanaga uhoro wa Sonko Kiambu nakuo mwekirie atia Kiambu na ndirakwira mugikuyu twarega kuheana governor mwega Kiambu wa Azimio mwega Machakos mwega Kajiado mwega Murang'a iyo metropolitan ni twathira ni tunyitirire hai tiga ikororo Nairobi ire Kenya nirire Jubilee ni icinde ite Kajiado Murang'a Kiambu na icio ni na Machakos ni tukwenda those icio ni tukwenda tondu turenda guthondeka railway ithiungukire u turenda guthondeka uhoro wa mai tariu mai magite Nairobi tondu wa kwaga way leaves between land way leaves between gatagate ga Kiambu na Nairobi tari ungithia andu mai macio twathondeka tugukorwo twi handu hega tariu basari Nairobi ri ni wonire gatimu gathondekirwo Kandwana na chairman wao ari Sakaja getagwo Team Kenya thiini wa Senate andu acio nio matoimire one man one vote one shilling na mariana andu acio
na maheirwo mbeca no andu aya urona ucio retwo Duale ucio niwe wari wa mbere ucio no wakuire kiondo agiri kugura na kuu magurwo ati mwana Nairobi ndungimuhe basari ya ndungikinyia 2,000 no he kundu mundu uraheo basari 100,000 marathi guthomera Minnesota ni kifunga macho kiri gukio tikifunga macho ni kuga atiriri ona senate yo tukiri na andu aitu we no waiguire mundu akayururuka ni ro waigua mundu oyete mathigi akauga ni twaikarirwo muno na ndiragwa tukiuge ithuĩ wĩra witũ ti kuoya mathigi wĩra witũ ni let's go back ni tuthie ni tucoke tuikie kura ũrĩa twaikagia tene na rita rĩrĩ tuikirie Raila na tumenye to Raila turaikiria ni mathakarwa turaikiria tucoke tukinyirire haha Nairobi muno haha Nairobi tukinyirire muno na tutige kumakio ni andu ati andu makiuga ni gutumakia andu meciriagia ni gutumakia matumakirie nie miaka eno 5 ona de Equity ona de Vivo Energy ndirathomaga Nairobi daily ndiramikaga study ngirite ngarora nikio raigwa ndirarugama ndanirira ngauga irario ni andu atatu na mbeca igayanagio mikawa eretwo Mianzi ona mikawa ĩrĩa maragithii na bilioni 3 makagayana mukawa-ini matirenjo nĩ waigwa chief finance officer wa county utari waingira wabici miaka 2 na no agayaga mbeca ndarionekana City Hall no aragaya ta imagine chief finance officer ndaraingira wabici na andu acio marathie mareheria mathabu ma Nairobi riu kwina thina muingi muno koguo Nairobi ni ikwenda Marshall Plan ndiramita Azimio Plan itoria after second world war America yagiire Thurgood Marshall agithondeka the Marshall Plan ikwenda the Azimio Plan nigetha na Azimio Plan andu aria gukiria muno ni mugikuyu ta riu ngithio gukamarigitiri irio ciothe ciumaga ti Kirangobu ti Nyandarua ti Moro ti Meru ti Embu ti Nairobi indo iria ciothe ciendagio na ikagurwo ni ruriri rukoragwo reproducete koguo ni ngwenda muno ndimuhoye ndinyihitie muno mwitikire haha tunyitane tuingiririe MCA maitu na muno tutikae guthie kugira mutino haria ballotine tukagira munyaka nigetha tuteithie ciana citu haya hena andu kwaritie kuiga atiriri nita tunanite reke njugi uguo ni tondu wa gukorwo twina utongoria wa gikiro gia president kiria utakorwo twina kio kwa ihinda rĩa miaka 5 mundu aturona ni munini wa president na he mundu ngiuria atiriri tuginya mariko thiini wa Nairobi ri president arariko kiu ni kiuria kiega reke ngwire ni tunanite turagikinyite na tukagia gikoro na tukienda muno tari uguri hari mundu turakinyite handu ati ona mundu anyona TV ni haha tukiaraniria nawe akwa kario aya metagwo TV ni kana akuona na president akauga ini andu aria makoragwo makiadvise president ona president yakunyita guoko tondu ni muwaine na amumenyire tene ugatuika riu hau ukaigwa ati ona gwitwo project ya Uhuru ni kirumi kinene muno ati no imwo kura no ni agakimera ni riu ri ucio twi ndugu na ndugu itu yambiriirio na atanaingira kanu ario chairman wa Kenya Tourism Board no ni ndi project ya Mwathani Ngai ni ndi kirimo kiria muigwa kia Ngai gitari kia hoto ri njuhiga ndemwe ya ngoma tuonanaga nacio na njuhiga ya ngoma ona ni murakiona uguo kuma haria ndirehete na ngekinya na maundu maria njikaga na uria Ngai andeithagia na titheru ni mukuona titheru ati ni akwigocithia akiruira andu ake na andu a Ngai bururi uyu ni mugikuyu na tucokete haria twari hingo ya independence tukonia na andu aria na mau aria mathire kugururira migunda no rita riu ti migunda turaruira turiona tukonia na tukonia ni andu aria marenda atiriri we akaheagwo tenda ni thirikari mari adamu mbeca agatigia nja no atire factory agaka andu ta the late Kirube tutire andu ama factory reke njuge mundu tarora mundu ta SK Macharia ki factory athondekete kia maratathi ahuragwo tarora andu tu industrial research tarora mundu ta uyu ratuthondekera Rugendo Kimani Rugendo uratuthondekera nyanya na juices turi a lot of industrialists na muno industrialist ni mundu rambiria kiwira gigateithia andu aingi no umuthi ni andu a bahasha na thaicio urihitwo invoice itari koguo ni
ni gutulika twina utulika reke tuge uguo na tondu ni ithuĩ tũraraniria nĩ ndundu itũ ri ne tuge yai ni tunine iyo tulika uyu tondu ni ukuria ciana na ni ugutwagithia rucio na ni ugutwagithia kene ni tuiguane ni tucokanirire na haria hena mahitia munjire na njoherwa gikorwo ni ndiraria na a lot of tondu ti kuruma ruriri ti gucinura ni kuga uria kuhiana ni tuthiete tukagayanukana muno tukariganirwo ni twagirirwo ni gukorwo tugitwara na njira imwe na tukiaraniria na njira na aria mahetwo wira ucio tondu muragoria president aria mahe matirauruta weta njira atiriri tarora mundu ta Muturi wari speaker Muturi hari arutirwo ni Uhuru ri niwe mwena uriku tarora andu ari the president nginya karigu kari mutino uriku uyu twagire ati ona wewe hokerwo ona handu ha we ndagithungu tugaga do no harm by the way ni kuoya mbeca ni kuoya indo ugeka opposite ukagera ngero tondu kuu ni kugera ngero ni kugera ngero wamuria andu othe acio mathire mwena ucio tondu ingi ni arata kwa ndiramuria mwathire gwika atia makauga ni kurakara na andu aya mathiungukiire u ni andu aya mathiungukiire president ukarigwo kiu ni gitumi kiiganu kia uruge mwena uria na waruga ku watutwara ku na watwika atia urenda kunjira kiama kiria turahotana na Azimio kiria turahotana na kena Azimio tarora parade iria mathondekete tene every tribe rurire ciothe Kenya andu othe marutaga the best ukamarehe siasa-ini no mugikuyu turutaga the worst tathiorore na niko reke ngwire twabangirwo 2017 tukibangika tondu mundu uria wabangaga ni akibangire na hau niho andu marakarire muno na nikio rona rita riri ni turaingirire twama tuingi muno tondu ni turaririkanire ngero iria twage andu magerirwo 2017 andu matire na uru ni kuona haha ni ndagitunyirwo live ndagitunyirwo giti live rita riu ringi koguo riu ndungimatuira nikio ndauga riri mahitia ni monekanire no marakara macio tutikihorerie tucoke nyumba imwe tuigire na nie kiria ndirenda no miaka 5 mama muheo na muhe ma MCA maya na tunyitane na andu a ODM na Kimatha Karua haria anyitirire mena Raila Amolo Odinga na ni murata wakwa muno president the 5th muone Nairobi indo cianyu miaka igithira muone uri indo cianyu igukorwo ciagirite na wira uria tugukorwo turutite tondu no miaka 5 tu mundu aheagwo miaka 5 ngirikio ri munjurie kana ni nguthie na mbere kana njikare uguo cost of living ni undu ungi uratindika wiga Nairobi ni urathirwo kwakora kwi mundu urakoma ringi atarite kwina thina ringi wa mionere ya mbeca wa mionere ringi ya mutu kana ki undu ucio urona tonge address una njire hanatia unginegerwo nginya wathani Nairobi tangatha undu wa mbere no mwaka tucokie kindu gitagwo single business permit ituike single business permit tariu mundu urambiriria kiravu tuge endagia bar and restaurant kana kaundu takau aretio licenses za 12 no twagirwo kumitua single business permit tucoke tutikamingihie uhoro wa licensing uhoro wa taxation uhoro wa regulation maundu macio tweherie headache everyday headache kuri o mutu we na guthumburwo everyday thirikari yagirwo ni gukorwo hiana referee uri ureka mubira uhurwo tigutinda akihura biringi reke heane uguo number 2 ni gwaka mathoko kwagirwo ni gukorwo kwina thoko emwe for every 25,000 residents a Nairobi na umuthi uyu twina thoko ta 70 ni gwaka thoko 200 ona hari imwe na turaka thoko tukaga gucihingura he amwariro hari ingi yakitwo Kagundo Road tugwaka mathoko nigetha andu matige kwenderia para na tondu ni ithuĩ tuheraga lease cia nyumba ri he mundu tukwira riu ri itikira tugure nyumba eno yaku for public duty area ta nagara ri tukunyitana na Nairobi City railway mugunda hakuhi ikabote na ni tugwaka railway city ni project nene muno turenda gwaka ni ndirauga twaka ta imagine twakite mathoko hakuhi 200 na tugakira andu uniform kiosks na stores cia kwendia thoko-ini icio tugacoka tugacihe atumia aria makoragwo meku anake aria makoragwo meku ati mendie tariu ha nagara hakiri na thina munene muno wa thoko ungiuka Kenyatta market uthie rwai thina wa thoko gutire kundu guothe ati andu marahoya ndukinyonia haria ngwenderia tiga kuhura o muthenya kunumia ta ndarama o muthenya he haria ngwenderia no igwa riu uria mathoko
tucoke tuoye nĩ ngwandĩka anake igana o wodi njoke njake TVET ithatũ o constituency TVET nĩ Technical Vocational Educational Institute nĩgetha anake macoke wĩra. Tucoke ng'aragu ĩrĩa ĩkuo andũ arĩa marararĩra ngaheanaga irio cukuru o Friday every 2 weeks. Mũciari agoka gacaina agoka cukuru maita merĩ mũno single mothers tondũ nĩo mena thĩna ũcio in slum areas ti kũndũ guothe nĩ Gĩthogoro nĩ Mũkuru kwa Njenga nĩ Mathare nĩ Kĩbĩra nĩ Kawangware icagi icio primary schools na nursery schools iria irĩ kuo tugathondeka kĩndũ kĩretwo Linda Jamii ka package wogo kaheo irio cia ciumia ici ingĩ igĩrĩ no ukona mwana kũrĩa ũrathoma nĩgetha ciana ici citwendagĩria njũgũ karanga ngong'orũndi ciehere na ũhoro wa street families twambĩrĩrie gũtakũ na mbeca twĩnacio githĩ ndiamwĩra tũra collect milioni magana merĩ over 200 million no iria irarĩo 150 per day hau nĩho ngũruta mbeca iria cikaeka atĩa ikaruta wĩra ũcio. Koguo maũndũ macio nĩmo turenda kũrora mũno na mũno ũhoro wa takataka gĩko na andũ arĩa mara collect nĩ mara invoice ũngĩthiĩ kũrĩa ũrore pending bill iria nene nĩ andũ arĩa makoraga takataka na andũ akũhata Nairobi nĩ theru kweri itherete ha CBD tondũ ona NMS nĩ kĩgeretie nĩ kĩtugi ũrĩa kũhiana NMS nĩ geretie kahinda kau nayo NMS irarĩkia wĩra wao na watho around August September I think no by end of October no nĩ tũkũ need andũ we waheo wĩra ũrute wĩra wa mũingĩ please ũkaruta wĩra na ũka invoice wĩra ũrutĩte kũrĩ andũ mũno maratwarithia makari manene gũkũ na nĩ kũ invoice air ũka invoice kĩndũ ũtarehete na nĩ Mũgĩkũyũ by the way mũno reke njuge he Agĩkũyũ nĩ ka percentage kanene nĩ ka percentage kanene ga kohoro ũcio na maũndũ macio nĩ mũtũkũrũgamia maũndũ. Thank you. Tũgĩkĩria no twende tũhutĩrie ũhoro wĩgiĩ endia mĩarĩro niĩ ndiagakũmagweta nĩ tondũ tarĩu no kĩhĩtũkĩra haha ona ũthiĩ haha konjo ũguo ũtagĩkorwo wĩ maitho no wĩkore wĩ thĩ makĩũra nĩ tondũ ũrĩa makoretwo makĩonio nĩ kanjo mũgwĩka atĩa rĩrĩa twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũkĩhandwo ndeto ĩyo ĩgiĩ endia mĩarĩro na no tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ bwana Igathe nĩ mĩkora ĩrĩkũ ĩno ĩraharia Nairobi tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ũguo tũgĩcokereria nĩgetha nake ndũĩkwĩragwo rĩmwe nĩ ciunagwo rũkomo kĩmenya ikiunwo no rĩmwe wahotha gwĩkia ciuna rũkomo nake mũndũ ũngĩ atigwo akĩhang'ĩte hau akĩũria ĩkaĩ kũrathiĩ atĩa na ndacokereria nĩ ngũka na 300,000 gwĩtũkĩra paybill ya 570 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 wĩhotanĩre ciringi 300,000 paybill number 570 31 akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 ndĩroka na 300,000 twĩna governor mũciĩ wa Nairobi Polycarp Igathe tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Nairobi gũcoka na ndũmĩrĩri cianyu ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Here in Africa, we're full up with beautiful stories that make you go, oh, wa la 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 la. Stories like brilliant finish. Stories that make you feel. So rise up, magic, and live your stories with Kenya's world-class local and international shows. Who the best?